Muthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte maitho na matũ ma akenya othe makarongorerio bunge-inĩ ya bũrũri rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta agakorwo akĩruta ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri hĩndĩ ya gĩikaro kĩa hamwe kĩa bunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate. Ĩno ĩgakorwo ĩrĩ ndũmĩrĩri ya mbere president kwarĩria bunge na bũrũri wothe thutha wa ithurano igĩrĩ mwaka mũhĩtũku na iria ciatigire bũrũri na nguraro nyingĩ cia kĩũteti, ũndũ ũrĩa wacokire kũhonio nĩ kũnyitana gwa president na Raila Odinga mweri mũhĩtũku. The handshake should have provided a formula. Ngirimiti ĩyo tũtiũĩ nĩkĩ ĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa ngirimiti ĩyo, ona gũtirĩ mũndũ ũĩ. No hakwa mwene njugaga ũguo nĩguo andũ arĩa ogĩ a njata maikaraga, tondũ kĩoneki gĩtiheagwo andũ othe, tondũ ũngĩhe kĩoneki gĩaku andũ othe no magũtĩrie. Ngirimiti ĩno ona kũrĩ ũguo yatigire atongoria ũndũ ũmwe na akenya magĩcũrania kĩrĩa erĩ aya mangĩkorwo maiguithanĩirie nĩguo kũnina ndũgamano yao ya kĩũteti. Wakiri Paul Mwangi na Barothi Martin Kimani nĩo matigĩirwo kĩbarũa gĩa kwamũra timu ya arĩa mekũrutithia wĩra ngirimiti ĩyo, ũndũ ũrĩa nginyagia wa ũmũthĩ matarĩ makinyanĩria. Where we are going, we are trying to forge unity so that our people and our nation can focus on matters that concern them. Kũringana na Seneta wa Makueni Mutura Kilonzo ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya, ndũmĩrĩri ya kiumia gĩũkĩte ĩgakorwo arĩ mweke mwega kũrĩ president gũtarĩria akenya makinya marĩa megũtacũkia nĩguo kũrutithia ngirimiti ĩyo wĩra. I hope that in the State of the Nation address on 2nd of May, President Uhuru Kenyatta is going to provide a roadmap. Let me tell you, A to Z of this process must be, in fact, we must have a date or dates, A to Z, on the day we will vote for a document. That must be in the program. Mimi tutaendelea kutembea pamoja na ndugu yangu hapa, na tunataka wengine wakuje karibu na sisi na tutembee, na kila mtu ambao uko na swali tuulize. Nĩ areciria atĩ kwĩna kũndũ hihi kwĩna mageca ma gĩũteti magĩrĩire kũrorwo, magĩrĩire gũtũtwara referendum. Ningĩ referendum ĩno rĩ, no mũhaka yũke mbere ya gĩthurano gĩa 2022, kana Kenya no yeterere 2022 yambe yũke, na nĩgetha tũkorwo twathiĩ mĩaka ta 10 ya kwĩgeria kĩratũ gĩa gatiba. Thutha wa kunanĩra njũng'wa na President Kenyatta, Raila nĩacemanĩtie na President ya hau kabere Daniel Moi ũndũ ũmwe na Mwai Kibaki, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kuoneka arĩ meharĩria ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, ũndũ ũrĩa ũtamũkĩrĩtwo wega kambĩ-inĩ ya mũnini wa President William Ruto. Ati tukipatana na Raila tumeshika mkono, tumesalimiana, story imeanza ya 2022. As Raila has said, there will be 2022, there will be 20 sijui 27, there will be 2020s mpaka ifike 3000. Succession race is going to interfere with this process, and I can tell you. And we don't want that theater being played in parliament. We want the public to have their input into whatever changes in advance, so that we are not at liberty as parliamentarians to start playing succession politics into the changes. Mothe maya kenda wa ikũmi nĩ atĩ president no ũrĩ na kiugo kĩa mũthia kĩgiĩ mwerekero ũrĩa ngirimiti yake na Odinga ĩkwerekeria bũrũri, no kũrĩ akenya ũgũkorwo ũrĩ ũndũ wa maitho na gweterera. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Ngunya.